Wabici-inĩ ya ministry ya wĩra nĩ kuo mũcemanio gatagatĩ ka atongoria a kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU na abitha a thirikari magũcemanagia nĩguo kwarĩrĩra njĩra cia kũnina mũgomo wa mandagĩtarĩ ũrĩa ũrikĩte thikũ ya gatandatũ ĩndĩ wa thata thutha wa KMPDU kumũrũrũka mũcemanio-inĩ ũcio. Mwandĩki mũnene wa KMPDU David Atela nĩwe ũtongoria mandagĩtarĩ kumũrũrũka mũcemanio-inĩ ũcio akiuga mwĩhoko wao uma gũcaria kĩhonia ĩndĩ ti kũng'ethanĩra na wakiri a honge itiganĩte cia thirikari. You are telling us we sit here for mediation when they are changing the rules, they are writing letters to remove allowances and reduce salaries for our members. This is bad faith, and as doctors of Kenya, we want to reassure Kenyans that it is the government on strike, not KMPDU on strike. Today we were called for a meeting as ordered by the court at the Ministry of Labour. The government just brought to us the battery of lawyers in the meeting. There was no any representative from government to discuss these issues. Somebody may think we were in courts or we were in the advocate ceremony. Ndagĩtarĩ aya no marateta kumana na kũnyihio kwa mĩcara ya arutwo a ũrigitani na gĩcunjĩ kĩa 91 harĩ igana kũringana na mendekithia marĩa meriga kũrekererio tarĩki 13 mweri ũyũ nĩ commission ya SLC. While we are in the meeting today in the morning, we were just shocked by a notice that is reducing the salary of our medical interns by 91%. Yet this was negotiated, signed by all the Ministry of Health, by SRC and by government, that they'll be paid what is prescribed in the CBA. We are saying no to this. Maya magĩthiaga na mbere mũgomo ũyũ wa mandagĩtarĩ nĩ wongereirwo hinya thutha wa ciũngano ingĩ 8 cia maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kwĩranĩra kũnyitanĩra na KMPDU mũgomo-inĩ ũyũ. We will continue to be on strike until such a time that the government will be ready to resolve the issues that we have raised in the strike notice. Ona gũkĩrĩ ũguo kĩũngano kĩa atungati a arwaru nĩ kĩgĩire na mweke wa gũtwara mateta na mabataro mao kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ya ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.